Na njokerie thigari cia mũtitũ ngatho nĩ ũndũ nĩ ivotire gũteng'erania na ciakorerera ngari ĩyo yuma nĩ ciacio. Kaũndũ kamwe kanũtirwo ũboro wa ngari ĩyo nĩ andũ arĩa mathire bau, ngari ĩyo mũthemba wa Toyota Succeed ya rangi mũirũ KCQ 042R nĩyo number plate ĩrĩa ĩkĩrĩtwo na yacoka wathiĩ barĩa gacicio-inĩ kanyamũ kĩrĩa side mirror kĩrĩa front front screen karĩa gakoragwo ka NTCA NTSA nayo ĩna namba ĩngĩ ĩrĩa nĩ KBJ 456V. Nĩ kũrekũĩrwo ngari ĩyo nĩ ya mũthigari fulani. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ tũkwenda investigation nĩ ũndũ borithi ici cia mũtitũ nĩ irarutire thao na maranyita andũ acio na maranyita ngari ĩyo na ĩratwarwo police station. Nĩ tũkũria DCI na CCI meke investigation na ihenya na moke matwĩre wega ngari ĩyo nĩ ya mũthigari kana ti ya mũthigari. Marabũthĩra njĩra ya kuoberera mũkanda mũrango makagucia kana nyororo makagucia magatua mũrango tondu bingo ĩngĩ magũithirie mũrango ũkĩgwa guothe ũmũthĩ moka narĩo anga nĩguo mawĩhukire magucia no nĩ makorirwo maiguĩka matinakorwo makua indo nyingĩ rĩirwo na mateng'erania namo manyitĩrwo na aba jegas makorwo mora matiga ngari na nĩ gũkoretwo na kaũndũ kau ka ũici. Nĩ magĩire na ũndũ wa kũiya indo cia nduka ya wholesale na matiga gũte indo ona rita rĩa mbere noguo makorire ngari ĩnyitĩkĩire thĩinĩ wa itũra rĩa Njegasi ĩgĩthiĩ njĩra ya Kutusi Kagio.